Na thutha wa ndũgamano gatagati ka maabitha a borithi na maabitha a kũrĩa njera, riu nĩ kumbũkĩte Jane Julia Kariuki nĩ akuĩrĩire moko-inĩ ma rũhonge rwa njera, ati acokire gukorwo agĩkua kana acokire gukorwo agĩkua wona atonyio njera, na kũrerĩkana ati akinyire kũu arĩ mũhũrange, akinyire arĩ mũgurarie, no rĩu kũratuĩka gũtirĩ mũndũ ũrendaga gũkorwo agĩkua mũrigo ũyũ. No rĩu rĩ, kĩrĩa gĩtũmĩte Akenya makorwo makĩrũrũngana rĩ, nĩ kĩu kĩgiĩ andũ gũkoragwo magĩkuĩra moko-inĩ ma maabitha a borithi. Rĩu rĩ, pressure kana hihi ũrugarĩ no gũkorwo kĩambatĩra kũrĩ President William Ruto igũrũ rĩgiĩ andũ ake gũkĩrĩkana atĩ thirikari na maabitha ake nĩ makoragwo marĩ na nyota wa thakame na mũno makĩria kũrĩa honge-inĩ cia ũgitĩri. Mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 24 anyitirwo hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na mĩrũrũngano na anyitwo agĩcoka agĩkua. Ũũ nĩ thutha wa mwanake ũgwĩtwo Alfred Ojwang, wa mwanake wĩtagwo Boniface Kariuki wa Mwangi, na rĩu harĩ na Julia Kariuki ũrĩa ũrakuĩrĩire moko-inĩ ma andũ megwĩtwo Kenya Prison. Atĩ anyitirwo mena andũ angĩ kũrĩa mwena Wananyuki hĩndĩ ya Sabasaba, na agĩtwarwo nĩgetha agĩtwarwo njera, no rĩu gĩkuũ gĩake rĩ gĩtiramenyekana wega kũrĩa akuĩrĩire, tondũ aratuĩka arehirwo mũkuũ. Nĩ atwarirwo nginya agekwo CT scan kũrĩa Cottage Hospital, na thutha ũcio gũcoka gũtuĩka nĩ agĩkuire. Mũthenya wa gatatũ ũtukũ tarĩki 9 nĩ acokire agĩkoma ICU o kũu gwĩtwo Cottage Hospital. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ akorirwo agĩthĩnjwo, thengia ya gũkorwo nĩ athĩnjĩtwo rĩ, akuire tarĩki 12 arigicĩirio nĩ famĩlĩ yake. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrarekereirio nĩ Kenya Prison, kũratuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩrigitwo kana nĩ akorirwo agĩtangĩkĩrwo nĩgetha akorwo akĩrigitwo. Ĩndĩ Kenya Prison marauga nĩ mageririe ũrĩa wothe mangĩka nĩgetha makorwo makĩmũteithĩrĩria kana makĩmũtangĩkĩra, no mũico nĩ acokire gũkorwo agĩkua. Ici nĩ ndeto cia kĩeha atĩ kĩrĩa gĩatũmaga ohwo rĩ kana atwarwo thĩinĩ wa kũrĩa njera rĩ, nĩ kwaga cash bail ya 50. Kĩeha kĩũru mũno kĩu. Tathiĩ page 5 wone ningĩ maũndũ marĩa me bũrũri ũyũ witũ nĩ ta ma kũgegania. Nĩkĩ? Kũrerĩkana atĩrĩrĩ, ona rũgano rwambia karatathi-inĩ ka mbere hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrĩ gatarĩki 25 ya kĩririkano kĩa Gen Z arĩa moragĩtwo mwaka ũcio ũrathirire harĩa gĩikaro-inĩ kĩnene gĩa kambuni ya thitima ya Kenya Power gwĩtagwo Stima Plaza gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi itũũra-inĩ rĩa Ngara. O ta ũrĩa mũĩ wabici-inĩ cia gĩthirikari na honge ingĩ nginyagia cia andũ kĩũmbe nĩ kũrangagĩrwo nĩ arangĩri kĩũmbe. Harĩ na mũrangĩri ũmwe watũmĩtwo wĩra o ta mũtugo na nĩ akorirwo akĩhũrwo rithathi ya nda nĩ maabitha a borithi, no ndarĩ mĩrũrũngano-inĩ. Mũndũrũme ũyũ agwa, thigari nĩ ciamuoire na ikĩmuoya kũmũtwara thibitarĩ-inĩ wa Mama Lucy. Ngathĩti ĩratwĩra gĩkuũ gĩa kĩriga kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩyumĩria kĩa mũndũrũme ũyũ ũretwo Wanyonyi arĩ mũrangĩri kũrĩa mwena wa Stima Plaza nĩ kĩarĩ na ũhoro wa kĩriga mũno, tondũ ahũrwo rithathi handũ ha thigari kũmuoya imũtware thĩinĩ wa thibitarĩ ũrĩa ũikuhĩrĩirie kuma harĩa Ngara, mamwĩkĩrire ngari makĩmũtwara nginyagia kũndũ gũgwĩtwo thibitarĩ wa Mama Lucy. Na ũndũ wa kĩriga nĩ atĩ agĩkinya gũkũ aretwo Fred Wamale Wanyonyi nĩ arĩkĩtie gũkua. Arutaga wĩra na kambuni ya ũrangĩri ĩtagwo Hatari Security ĩrutaga wĩra hau Stima Plaza. Thigari gũkorio kĩũria kĩa mbere nĩkĩ gĩatũmire mage kũmũtwara thibitarĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ kũrĩa angĩatangĩkĩirwo na muoyo wake ũcoke, kana hihi ona akĩhone, makĩmũtwara itĩna iraihu mũno thibitarĩ wa Mama Lucy, ona kũrĩa Eastland na kũrĩa Kayole na kwĩna thibitarĩ ingĩ ciarĩ hakuhĩ. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ, arĩkia gũkua nĩ gwekirwo postmortem na yekwo nĩ onanirie atĩ Wanyonyi Wamale akuire kumana na kũhũrwo rithathi ya nda, no rithathi ndĩarĩ mwĩrĩ. Kwarorwo mwĩrĩ nĩ kuonekire harĩa buruburu yaingĩrĩire nda, no hationekire harĩa yoimĩire na ndĩarĩ nda. Yathire kũ? Nĩ ciũria irorio. Nĩ ndakora mũthuri wĩtagwo Hussein Khalid wa gĩkundi gĩtagwo Vocal Africa nĩ amatetagĩra ihoto cia ũmũndũ, maraiga nĩ kũronania gĩkuũ kĩa mũndũrũme ũyũ thigari nĩ ta ciathire mũndũrũme ũyũ ikĩmũruta buruburu nĩguo gũtikae gwĩkwo ũtuĩria. Nĩ kũrendwo rũhonge rwa IPOA
makorwo makihithuria uhoro wigie kiria kiareire kiria kingi na ni ugukora kuringana na ikundi ici ciroiga andu makiria ma 22 ni moragirwo muthenya ucio wa mirurungano ya tariki 25 angi makiria maigana rimwe magitigwo na nguraro na kuri ona ciiko ingi ciumiritie cia andu mahurirwo rithathi ni thigari postmortem kana utwirie weko mere-ini ya ukoneka makuire kumana na njirungi no thiini wa mwiri wao gutire rithathi na hatire handu yoimeire karatathi ga gataratu karauga atiriri Shesheni hakuhe nawe.